mbere. Aini othe aria twi guku turogame tutuke ha mbere, nawe DJ utuhe onokorwo ndugutuhe aini othe no twethere onokorwo ni aini atatu kanana kora sigire na gibungo nigetha Ngai witu nake aturathime na tutigate mathaa aini tondu ni ndiramuona haria muri ni turugamei tuke ha mbere onokorwo wina hau thutha na ni uranjigua na wi muini na to wa kanitha ona aria mari guku na ni wi muini ukahaha mbere aini othe na ihenya mahure ikaruhi kega magiukira. Thank you sana. Karibu sana Miriam, Rusi, Mr. Joroge James, Evangelist ithuothe tuke ha mbere na aria angi me kuu thutha na mamu witu no wambiririe gutuinira ambatai haha iguru. Alafu mike icio cirore hau kidogo. Ini mutungatiri Sami Muhia twambate ithuothe haha iguru nigetha tuinirwo ni aini onokorwo ni atatu kanana tucoke tugeithio ni eri uhoro ucio tuhingire twi hau. DJ ukwamba gutuhe nyimbo tondu ni uramona nigetha muini igwa rwimbo agoka kaina nigetha turitigwo haha na mundu gwitwo Njoroge James no gutugeithia handu ha aini mena mundu gwitwo Evangelist Gatuthu. Thank you DJ, twende. Haya, pigia Yesu makofi pole pole hivyo. Haya. Ama usimame, simama tu na miguu yako tusifu Mungu. Rogama na magoro makuo guo. Mbere ya kuge kore tuoge kiega. Na kiokerekerero kira githuka. Nitemanite na hinya uria munene. Uria ugicenjia muturire. Haya, tuge ithuothe. Idwetore agayoria uruga magia matono. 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 Dekio totige hoto. Idwetore hotani todo tore agayoria. Monene waita. Dekio totige hoto. Tore hotani todo tore agayoria. Monene waita Inyano hoti we woko ine waku Wagoge toba itwe tugithereme Na kuhoya mwathi ukirekererie Niguo mitorere Haya, tuinene ya mwisho tuge Idwe torea gayoria uruga magia matone Idwe torea gayoria uruga magia matone Idwe torea gayoria uruga magia matone Thank you DJ. Aya hola karuga kuega ogua. Caution Records. Yede dana igwa na mato makwawe uria wikaga. Maudo aneka hede oya tene Ngai wakwa. Nowe waikatire thuiria cia thinagia. Aya tuinamo. Ndariurana naria maragariurana na ni Ngai. Arahuka oe kona itimo riaku ruena. Arahuka oe kona itimo riaku ruena. Moyo wakwa ndio auite muno ni undu wa kĩeha. Namo maitho makwa makaoerere kĩrama. Cioneki ciakwa nacio ikarũgama mami. Aya tuina. Ndariurana naria maragariurana na ni Ngai. Arahuka oe kona itimo riaku ruena. Arahuka oe kona itimo riaku ruena. Asante sana. Ndeithia kwa moko maku iguru guture Ngai no wega. Ndarereire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ ũkĩhĩtĩria na wendo waku gũtiuga atĩa tigano cinyihirie
Wapararia rodo. Aya baka mapigo bo. Menewe oh tagamode. Wixarina ete ne chao nene. Neo hatoraka hayame ate kainde. Eke hateni ya kwa paria. Thank you. Moko ini mare mo
mathina makwa mothe ndigacoka kumarende hagia gũgũkĩra yakwa nĩ ngenu mwathani mũndirĩra nĩndige kuka na ũtheri ngoro yakwa nĩ ngenu mwathani mũndirĩra nĩndige kuka na ũtheri makarũa bara nyingĩ no kahotanĩra makĩnjaria matindĩkania matinogaga watarũa bara nyingĩ no kahotanĩra makĩnjaria matindĩkania matinogaga ngoro yakwa nĩ ngenu sakĩhũrĩra kwa njenerero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire rĩkĩingainĩ onero ararwo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli waragire marigithathi onero ararwo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ bado ũngĩgĩtarĩrĩka Gĩthima-inĩ nĩ mwotu mũraikokera ũnjuge maĩ aujuga maĩ ndaga mũndũ ũngĩnjikia kuonyone honio mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩra no njĩra ĩmwe kĩhinga kuoya no njĩra ĩngĩ bado ũngĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ bado ũngĩtarĩrĩka Ikibamba sana wa Sasa yothe nĩ JCM. JCM TV nĩ kinyaga gũkũ kwanyu. Nĩ kinyaga gũkũ. Nĩ mũtwendete. Ti ũguo cokia thutha ĩno ciũngĩ no geithio nĩ Regina. Njĩtaga ũguo wauga nyina Jesu twĩ ndũgũ. Maandĩko maugaga Deuteronomy 39:32. Mũranegena. Niĩ no niĩ Ngai na nĩ niĩ njũraganaga na no ndũ mamũtũre muoyo. Na ingĩbatara mũndũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩgiria ndĩ muoyo.